Okay, so karibu sana Mr. Maina. Thank you mũno baruthi. Ĩĩ. Na nĩ ndakena nĩ kũmũkora gũkũ na ndungata ya Ngai. Njĩtagwo Maina wa Maryland na niĩ njaragia cia mĩgũnda na ndirĩ na ũru. Yes. That's good. Ũtũire atĩa kuma rĩrĩgana? Kuma rĩrĩgana ngoretwo ndĩ mũndũ mwega mũno na ngoretwo na tũmĩhang'o tũingĩ ũguo. O ta gũcugurikĩra ndungata ici cia Ngai nĩgetha onacio cikaiguaga ci harĩa hagĩrĩire. That's good. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndĩũkaga ndĩmahe maũndũ matatũ magũtũma marĩa mangĩtũma ũ invest. Ĩĩ. Thĩ ona mũno ũngĩ no ũrĩkie mũcio. Nĩguo, by the way, ĩĩ, tondũ rĩrĩ, kwĩ mũndũ investaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ara invest nĩ ũndũ wake we mwene, kwĩ mũndũ ara invest nĩ ũndũ wa ciana ciake, kwĩ mũndũ ara invest nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, That's true. kwĩ mũndũ ara invest nĩ ũndũ wa future. Koguo na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma kũ-invest. Ĩĩ, nĩ ndĩ nginya andũ na ngamatwaraga point by point nĩgetha mũndũ akanyita. Ndũgeciragie atĩ kũ-invest no gwa kawaida tu peke yake, na nginya ũra invest ũkamenya ũra invest nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ kũ ũra invest. Tondũ hena itua rĩmwe ndĩratuire, barũthi, rĩrĩa kuma na tũrĩgaine, niĩ ngaritaĩra na nyuki. Ũkaritaĩra na nyuki. Ndũraga njethaga kũndũ ĩ ũrĩa ũngĩona atĩ niĩ no nyende retire yakwa ngakorwo handũ fulani, na baina ndĩrarĩkia kũmenya. Ndũkĩoya mũciĩ ũrĩa wa 150. Kũrĩa ngaritaĩra. Yeah, no, by the way, man of God, there is nothing. He kĩndũ twaria. No nĩ ũigana kĩrĩa wathiũrũrũka kũu thĩinĩ. Na tiga ũguo, he ũngĩ wĩ haha rami ũtanakinya rami-inĩ na ndũrĩ na rũĩ. Ũyũ wĩna rũĩ nĩ kũndũ gwaka, ũyũ wĩ rami-inĩ rĩ, ũrendio 150 na ngwĩciria nĩ wathire. Kũndũ gatuĩkanĩria thĩinĩ tarĩ kĩharo. Ĩĩ. Haya, koguo rĩ, rĩrĩa tũrĩ nĩ ndĩratuire itua kaba kũritaĩra na nyuki. Ĩĩ, kaba kũritaĩra na nyuki. Ũngĩthiĩ ũrore maũndũ ma kũu wothe, tondũ nĩ tũthiũrũrũkangaga werĩ, ngwĩciria niĩ no nyende kũritaĩra na nyuki, atĩ ndokĩra ũguo, ndokĩra ũguo kĩroko, ndarora ũguo ngona snow harĩa igũrũ, ngaigua karũhuho, ũgacoka ũrĩ o hau rĩ, he mũthenya tũrarĩ kuo, tararĩ kuo, tũrambire kwĩrorera ndege cigĩka somersault kũrĩa igũrũ. Twĩna mũthuri ũyũ. Ĩĩ, cirekaga somersault kũrĩa igũrũ. Ĩĩ, cikarutanga marangi mangĩ bani bani kũu ũguo, o twambaga gũciĩrorera hau ũguo. Wow, nĩkĩo mwathire kwendia mĩgũnda na nduma. Nĩkĩo nĩcio ciagiragia, tondũ rĩrĩ, he maũndũ ciekaga tũgakena mũno. Na ingĩririkana, tondũ ndungata ĩno maũndũ ta macio ndĩcemanĩtie namo mũno. Koguo nĩ yambire ĩkĩnjĩra tũrũgame oro ũguo, ĩkanjĩra kau gaikũrũkĩte, gaikũrũkĩte, karaikũrũka ũguo, gaikũrũkaga ũguo. Ĩkona kanyita nyingĩ gathiĩ, karĩ kaũndũ karĩ kega mũno. Na Nanyuki is a good place, na koguo ndoka haha rĩ, niĩ ndoka kwaria ũhoro wa Nanyuki, by the way. Ĩĩ, na ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndĩrĩ na maũndũ meru tu peke yake. Ndĩ na ũndũ wa Miami na ndĩ na ũndũ wa Nanyuki, ũhoro wa Miami Gardens na ũhoro wa Texas City kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ndirĩ na maũndũ mangĩ ũmũthĩ wanyona ũguo, no macio merĩ peke yake. Twambie na Miami. Good. Hayawi hayawi huwa na lisemwalo lipo na kama halipo laja. Yes, rĩu rĩ, ũhoro wa Miami Gardens, tũkĩmeta, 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 makĩgũra mũgũnda ũgĩthira, tũkĩmeretera itaitũ, taitũ cikiuma, na mũndũ ũtagĩrĩte title deed yake amenyererwo obici kwa Maryland. Na tondũ mũthenya wa Saturday mweri 3 twĩna igongona rĩa Investors Day, na andũ matikanoke marĩte. Saturday no. Ĩĩ, na andũ matikanoke marĩte. Ũguo wahota kũgwa ng'ombe. Rĩu rĩ. Andũ matikanoke marĩte. Wĩhũtie. Wĩhũtie nwana ũtukũ ũcio wa Friday ũtukũ. Wĩhinge. Ĩĩ. Cia Maryland cikona ha kũingĩra. Rĩu rĩ, nĩ mũthenya wa Saturday nĩ ĩroka mweri 3. Nĩrĩo tũgakorwo na Investors Day kũrĩa mwena wa Miami Gardens. Ngwĩciria kuma Friday gũgakorwo kwĩna andũ me ground magĩthondeka hama kũu ũguo, ũguo ũguo ũguo, nĩgetha tũgakorwo na igongona rĩagĩrĩru mũno. The same same day no tũgakorwo tũkĩheana title deed cia Miami kũrĩ arĩa othe marenda mũndũ erwo title deed yake. Tũgacineana Twĩkĩre Thursday. Advert ya Miami tondũ nĩ yathirire. Mahota kwambia gwĩtia mburoti na tũtirĩ. Na tũtirĩ na mburoti. Ona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, twamerire nginya atĩrĩrĩ, deadline ya mũndũ kũheana rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũgathiĩ rĩ, twahingire Saturday. Koguo mĩbango yothe rĩu nĩ tũrũgamĩtie. Rĩu ndagĩka ĩno kĩrĩa tũreka, tũrabanga ũhoro wa ground. Ĩĩ, ũhoro wa ground. Na we ũramenya nĩ ũrĩa title deed yaku ĩkaneanwo that day rĩ, wanĩrie na obici nĩgetha ĩharĩrĩrio, nĩgetha ũrĩa ũgatũma inũke nayo. Angĩkorwo ndũkwenda rĩ, nĩ egoka one mburoti. Na twarĩkia ũguo rĩ, title deed yaku tũmĩcokie harĩa tũcigaga, ĩikare hau nginya rĩrĩa ũgatwĩra either tũgũtũmĩre ona kana we mwenyewe wĩgĩrĩre. Koguo ũmark the date, mweri 3 December, Saturday nĩ ũroka, tũgakorwo Miami Gardens. Ĩĩ, na the good news nĩ atĩ senior member wa Miami Gardens twĩna kĩgĩikaro gĩkĩ, ndungata ya Ngai. Kũu rĩ. Koguo ndangĩtĩra. Rĩu nĩwe mũthuri wa itũra. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ. Na tondũ Nĩwe mũthuri wa itũra rĩa Miami. Ĩĩ, na tondũ nyere mĩhang'o mĩingĩ atĩ no reke nyambe thiĩ Ngano itire haha kĩanda. Njoke njoke. Mũthenya ũcio ũmenye we nĩwe the senior member. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna bro, gũtirĩ mũndũ wĩna bro nyingĩ gũkĩra bro iria ciĩ kũndũ kũu cia Mbeura. Koguo nĩ tũgakorwo kũu ũguo. We na timu yaku. Nyita rĩu atwĩra Mbeura me twĩna project Ti Mbeura? ĩtagwo Mbeura. Miami. Miami, Miami, Miami. Na ngwĩciria barothi wa thayũ na timu yake yothe. Yes. Tũgakorwo kũu na igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩ live. Saturday nĩ ĩroka. Yes. Na ngwĩciria igongona rĩgakorwo rĩ live kuma kĩndũ ithaa rĩa thaa thita ũguo. Atĩ Koguo Dr. mũndũ- Karuia clarify kana kwĩna nyama nĩ ndĩraiguĩte. We mwĩre agoka. Ũgoka. No mwĩre atĩrĩrĩ, Na nĩ Saturday, I promise- Friday tũkũrũgana rĩ? He mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, aumĩte US but he want tũgatũnganĩra kũu. I promise you we will meet there. So God bless you so much. Thank you. Koguo igongona rĩa Miami hiyo iko sawa, inatengenezwa vizuri. Jumamothi ĩno. Jumamothi ĩno. Good. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩngĩ twarĩ kwa Reverend Victor Yes. na magĩgĩkena mũno nĩ ũrĩa wekire. Thank you brother. Yes. Makenire mũno na ũgĩkĩgwetangwo we tondũ gĩko kĩrĩa wekire ndigũcihe mũndũ ũngĩ wekĩte ta kĩu. Thank you. Gatagatĩ ka andũ arĩa othe twarĩ kuo. Rĩu nginya ndaigua ndĩna hinya ngĩ present. Ĩĩ. Ĩĩ. Na barothi? Yes. Ona Reverend Victor akĩrĩ member kũu. Oh, ĩĩ, ona Reverend Victor nĩ member. Okay, ahunjia othe nĩ members. Yes. Nginya Reverend Shepard. Ahunjia othe nĩ members. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndwĩciria no ikonyetie hĩa. Ĩĩ. Rĩu hena mĩhaka itangĩrũga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ndungata Ngai nĩ harĩa twĩnayo haha ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, otherwise korwo nĩ invitation ĩngĩ rĩ, nĩwe ingĩratũmire. Ngwĩre tondũ we nĩ maguta maku marĩ igũrũ rĩ. Ĩĩ. Thiĩ. Rĩu ona haha tondũ marĩ igũrũ rĩ, nĩ ndagũtũma thiĩ. Ĩĩ. Ũmaririkanie. Oh. Nĩ members. Nĩ investors a Miami. Ĩĩ. Nĩ mũthenya ũcio nĩ wa investors. Ĩĩ. Nĩ investors, mũthenya ũcio nĩ wa investors. Okay. Yes. Good. Rĩu koguo ĩyo nĩ Miami. Aya, investors, what is mean investors? Yeah. Investors rĩ mina ndaũragia mũndũ wĩ haha ndacoka nĩ message. Investors rĩ mina atĩrĩrĩ, kũigithia. Andũ arĩa maigithĩtie Rĩu Miami. mũndũ atĩrĩrĩ, twĩna aciari, inyuĩ nĩ mwathire university. Rĩu ararigwo kana marauga macetera, mathetera marĩa ma tene makoragwo kuo. Aca. Rĩu nĩ wega kũmera atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa othe magũrĩte Arĩa othe magũrĩte kũrĩa Miami Gardens. Yeah, Miami Gardens. Rĩu Na ningĩ koguo nĩ matũmĩte representative. Exactly.